Kanjũ ya makanitha ya NCCK rũhonge rwa Mount Kenya nĩyũkĩrĩire kamĩtĩ ya wamũrani wa makamishina IEBC makiuga nĩ kwagĩrwo mwĩhoko thutha wa marĩtwa ma andũ 6 kuongerwo harĩ andũ 105 marĩa mararĩ mathũrimwo. Nĩtũraona the National Assembly nĩ yavotire kuongerera ivinda rĩa IEBC na makiongerera na wiki 2 nginya mweri wa 5 mweri 11 mwaka uyu twinaguo 2025 na riu ripoti ino yaukire ya media yakoretwe yauga it was not done well kana ndiaimbike na njira ĩrĩa yagĩrĩrĩkĩte. Maugĩte ndeto ĩno yaya gũcũngĩria ngucanio kũrĩ ya Kenya angĩkorwo kamĩtĩ ĩno ndĩgũkorwo na ũigĩrĩki harĩ wĩra ũrĩa ĩthukĩirwo. Na makiongerera thĩinĩ wa shortlisted candidates kana andũ arĩa mathurĩtwe makiongerera marĩtwa mengi 6. Undu uyu nurarete undu utagĩrĩrĩkĩte no gatuma twigua taka turenda ku lose confidence na panel ino ya selection panel. Koguo no aturie korwo undu uyu no wikwe na njira ĩrĩa ngituma tuona mai tukigĩa na confidence nao kana tukigĩa na uigĩrĩrĩki nao undu ucio tukona uyu undu mwega. Ihinda-inĩ rĩu nĩmokĩire ateti arĩa makoretwo magĩtwara ngahĩha makanitha-inĩ makiuga matigũkorwo makĩheo mweke wa kwaria makanitha-inĩ. Mwanasiasa wana ũrĩa ũngĩũka aũkĩte kuthoma tondũ nĩ akristiano wetu, tutingiuga ti akristiano, ni akristiano wetu, mundu aoka ni aoke athome ta mukristiano ũrĩa wingi ũrĩa aokire. Wakora nĩ ukwendaga kwaria akariria akristiano twarikia vaunja. Na koguo nĩ turenda kuria wana rĩrĩa maruta mbia ciao tutiraruga maruta no ni offerings ciao na itiagirwo nĩ gutinda ikianĩrĩrwa kana ikirwo maundu marĩa mengi mundu ni arute ni kaukire kanitha rĩ ta mushirika. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kiari.